Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa bodi ya kũrora wagĩrĩru na marĩhi ma maaĩ nĩ atĩ mũingĩ ũrĩ na mweke wa kwarĩrĩria ũrĩa mabatiĩ kũrĩhĩra maaĩ na gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ maaĩ matheru. WASREB kwa kifupi, kazi yetu ni kulicense makampuni ya maji Kenya, kuangalia standards ya kuhakikisha kwamba maji ambayo wewe kama mkazi wa Nyandarua unakunywa ni maji safi. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa Nyandarua nĩ ugĩte na gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maaĩ nĩguo kũiguithanĩria ũrĩa marĩrĩhagĩra maaĩ mao, ũtungata ũrĩa ũkinyanagĩrio nĩ kambuni ya maaĩ ya Nyandarua. Nyandarua wote ilileta maombi kwetu kuweza kufanya tariff review. Tariff review kwa kifupi ni kiwango cha bei ambayo wewe kama mkazi ulikuwa unachajiwa, sasa imebadilika. Kuma na public participation nigetha tugerie kurora uria tungihota andu aya awanjiko magikinyirwo ni maaĩ na makome na kurihio bei makuhota ona gukorwo makihota kuriha. Aikari aria tukoragwo turugamirire turi arugamiriri a aikari aitu ni matwiraga bei ya maaĩ iguru muno, na niho tucokerie Nyandarua ngatho manyitanĩire na WASREB tondu riu ndagika ici maaĩ marĩrĩhagwo uria thitima irĩhagwo kũrĩhwo na token. Makiaria keheri-inĩ ka mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Orojoroko Resort, atongoria na anyiti itemi meranĩire gũtigĩrĩra aikari a gĩcigo kĩu matinahinyĩrĩrio nĩ marĩhi ma igũrũ. Bei ya maji inapoongezwa, WASREB tumekuwa tumezingatia mahitaji yote ya kampuni, na hii ni kuhakikisha kama kampuni inaweza kusafisha hiyo maji, inaweza kulipia wafanyakazi wake. Nikienda kwĩra anyui a maaĩ arĩa tuheaga kuma Nyandarua Water atĩ nĩ wega tũteithanagie nao hĩndĩ ĩrĩa mekuona rĩngĩ maaĩ kũndũ maraitĩka kana maaĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũmahe ũtungata wa maaĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngauga nĩ ikinya rĩega mũno kwambĩrĩria gũteithia mwananchi ũcio mũnini ũrĩa twĩtaga hustler atĩ arĩrĩhaga kũringana na mũhuko wake. Hau kabere mũingĩ nĩ ũrarĩhagĩra maaĩ ona matamahũthĩrĩte, ona gũtuĩka rĩu marĩhi macio nĩ megũteanĩrio. Rĩu mũingĩ ũyũ ũrĩtio kũhũthĩra maaĩ na ũbacĩrĩri na oho gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na ihumo cia maaĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Orojoroko, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mũingĩ.